Hi guys, JIJO official here. Good afternoon. It's another beautiful day. Muthenya mwega wa kirathimo Ngai atumenyereire na agatukinyiria guo. And we have a reason to thank God. Kuri andu twatiganire nao na amwe matire ku ari angi ni monjete ari angi matire kwao no ithui twi sawa Ngai ni atumenyereire na agatuhe kanya ga guka nginya guku twina undu wa kumwira ni wega ngakunyita ugeni o ringi hindi ingi nigetha tuke tutwarane hamwe nawe kuma riu twambiria video ino nginya hindi ria turimirikia agakuririkania twi haha turugamirirwo ni mukawa wa Idyllic Hotel off Kamiti Road ukoragwo haria right opposite Jacaranda Gardens mita 200 kuma haria kihingo-ini ungiko hiwi no ndu ungienda guka gwikira guku kwina kiaro kia mathako kwina mishuha ya ciana kwina swimming pool kwina zip liners iria cicuhaga kuma mukira uria nginya uria ungi kungikorwo ni urenda gukihaisia ka adrenaline hanini ukana nigetha uhote gugikorwo enjoy yourself. Mena conference halls na irio ciao ni thaka muno. Oho mena nginya nyumba cia gukoma giko hi no wende ka getaway weekend na mutumia waku kana girlfriend no witikire gugiuka nigetha ukimacere. Namba ciao ci hau no waranirie hamwe nao na nigetha mukibangane. Ngakuririkania uhoro wa dina itu ire gakorwo muri 11 haria Mambo Hotel August na tugakorwo hau tukirunguria CBO itu restoration of the heart and hearts for widows and able mothers tugakorwo twi hau muri 11 na ni ndetĩkia ati Ngai ni gutuma tugakorwo na muthenya mwega o toria tukoretwo na muthenya mwega hindi iyo ingi ni ndetĩkia ati ona riu ni tugukorwo na muthenya mwega muno. Dress code purple and white na marihine ciringi 2,000 namba cia kuriha till number itu i hau na kungikorwo wi hau wi kambuni no wende gutu sponsor no wende hihi uguka gutwenderia product iria mwinacio nigetha tugakimenya atumia acio ria megukihota gugikara tondu nitukwenda makorwo me self empowered tondu mutumia empowered ni mutumia uthiaga kunene na ni akigitagira nginya society koguo itikira guka na nigetha tugakorwo na ihinda riega muno muno muthenya ucio ko wi hau no wende kurihira atumia maigana no marute nyumba uge atumia ndigwo reke mathie magakene na ari angi no witikire kwaraniria hamwe nani. Namba ciakwa cia thimu ni 0722278742 0722278742 ungienda kwaraniria nani no ngiko iwe no ndu ungienda twarie nawe itikira kuhurira twaranirie wi hau na ndu subscribe the YouTube channel yako please itikira gu subscribe na nigetha tutwarane wega na nituranite wega Ngai arokurathima na gwike wega ni tondu wa gwitikira gutuhe kanya kau ga gu subscribe. Ngai akurathime na gwike wega na nindagicoka o ringi nigetha twaranirie hamwe nawe na nigetha tucoke ciuria iria muturitie tondu mukoretwo mugitwandikira message mugatuhurira thimu nigwenda tucoke ciuria icio muthenya wa umuthi nigetha mundu uria ukiuritie kiuria kiu aigwo nake ni part of us tondu ni ekwenda gwicokerio kiuria kiu na nitwagiuka muthenya wa umuthi na mutungatiri na ningutikia nitukugia na ihinda riega. Karibu sana nginya hindi ria turirikia video shop. Yes, JIJO. Nyatha ya ruriri. Yo. We mwega. Muno muno. How are you? I'm well. We mwega? De muhingo kumutwe tanjaji. Aka igukite. By the way ni ngumisite na ndakena ni gukuona. Perfect. And you're looking good. How ni hega? You're looking good. Amen. I love the taste of your shirts by the way. Ni kwedu ni Ngai. Amen. Ni kwihoka Ngai. Nake akanjihokera. Na kumweterera. Nake akanjihokera. Indo. Tukehokana. Amen. Yes. Ni njiritwo muno ngugeithie ni andu matiganite meguku bururi-ini makauga ni uraruta wira mwega angimenja wa bururi magakena ni maundu maria tukoretwo tukibundithania na Ngai tugagikuhoera kuongerere ugi na matuko maraya na matuko maingi nigetha tukorwo tugithie na mbere no kiruta wira mwega uraruta wa Ngai. Yes. Na riu ni kuri mundu undumite na kiuria na ni uraririkana ni tuoririe kiuria giki hindi ria twirigaine nawe na kiuria giki ri kiari kia mwanake akihurira thimu akinjira ena miaka 30 na mwanake uyu ni arenda kuhikia mutumia actually ndanjirie kana ni kuhikia muhikitie kana ni arenda kuhikia mutumia uyu na miaka 40 I think 40 45 nena ciana na weri ni amwendete
na mutumia onake ni amwendete no akarigwa atiriri is it okay amutwara kwao ri I think ndahikanitie tondu ni anjiraga ni kumutwara kwao amutwara kwao ri guguthia atia ni egwitikirwo na ngiciria atiriri maundu mau tondu ni marahandika muno bishop no hote gututariria now from a man's perspective from the godly perspective being the man of God that we honor kiuria kiu ni ukuhota gukihando in different ways nigetha mundu wi hau hihi hau na ni mendanite pio na mundu ucio wake riu ndiu ka ni gutigana kana ni atia guguthie mundu taingirite hau na nerenda kuingira you can kindly advise us from those angles from an angle of a man of God from an angle of a man ututaririe hau ni atia hagirirwo ni guthie and over to you ugeithia andu aya tucoke tuingire thiini wa program. Thank you muno Kate JIJO ndakugeithia mwiroreri Ngai akurathime karibu sana turunga 2-3 na tukimenya haria mburi yatereire muriha na ningwiciria nitugutuika uteithio na horo tugukuhe ni gutuika kiguni utoro-ini waku tondu ni ugi turakuhe na uhoro turaria nduri kundu kungi ungiwona no guku na ni no ngwire undu uri ungika wa bata muno ni go subscribe na tugutuhe viewers nigetha uhoro uyu ukinyire andu aingi exactly ningenaga ni andu aria masheaga ukauga ni ugutumira mamu wanyu andu aria mekuria manjune makenagio rimwe ni ndereti citu magatumira aciari yao andu akwiroragira tumaundu tungifane tondu thiini wa YouTube kwina indo ciothe ni thoko na thiini wa thoko ina maundu matiganite we thank God ni undu aria matwiroragira kindu tutanaingira kiuria giaku ri na ti kiuria kihuthu nikio wonire muthenya ucio ngi ndiakingirire to tuthomere thiini wa thimo 30 wina Bible keno thome no tia utindo kigira ati kunene 30:21 thimo 30:21 thimo 30:21 ha ibuku ria thimo 30:21 aya kirikanio kirauga atiriri taregetha kuma twendi wa be igwe kaundu kangenia o niguo muthiire wa mundu wanja mutharia ariaga na akehura miromo akoiga atiri ndiri undu muru njikite hau tiho tuguthomaga muthikiriria witu ririkana kanyauga ici niguo thimo 30 21 kuri maundu matatu matumaga thi ithingithe ona ni mana itangitariria namo ni itangitiria namo ni ndungata ituikite muthamaki na mundu mukigu ahunite irio tarika hora ndungata ituikite muthamaki ta no imagine mwana uria wandikite mwana kira wandikite gardener atuike ni MCA waku na wira no wemenya no waguthi kwa oversight utonga waku na go represent akwaragiririe na kuhitukia watho angiguthondekera watho uriku mundu toci ndari kindu ni mukunui niwe watumaga kuhitukiria watho angiuga itonga ici tunyu mekwenda matunyu indo ici angihitukia mawatho maritu muno koguo ndungata ituikite muthamaki number 2 ndungata ituikite muthamaki kerimu kana na mundu mukigu ahunite irio riu ucio no akomire iguru wa metha hure ndore amwire mutire hakiri na ndari ndungereciria to ni kerimu na ni kihunire ni atonge kingika number 3 we na mundu wanja utangiendeka ahikite atiriri mundu wanja koguo Ngai ni oyi ni kurero matangiendeka actually ona version iri riu ukwenda kugira yariti atiriri mundu mucong'i ahikite mundu wanja utangiendeka mwathani nduta thiini wa ithabu riu ndaguthaitha amen ahikite tanjira ngero ria ngigera na nioi biu ndangiendeka niwe mugikuugaga atia muiritu mucong'i angihika nyina theka na kamwena uga nditikire tondu niyo yarega hau ni muguikai urenda kunjira Jakubu akireherwo ria na ariraga nyori ri na arehirwo tukuri kenete mbere muno amucoreiria akamuhengecha we
na ndungata ya muiritu ituikite mutumia wa muthuri wa mumiathi ituikite mutumia wa muthuri wa mumiathi. Yes, ni muiritu wa wira ucio agutunya muthuri umwire aruge cai agukoro nawe wina moko riu ndakuhe uhoro ucio ri na wakubakia ndakuhe uhoro ucio nigetha riri tware muthingi wa maundu maria ngwenda twarire atiriri tondu raria ta itheru kiiko giakwa kia mbere nie ndatunyirwo ni muiritu wa wira no ndigituaga giakiri kiiko tondu it was an abusive marriage. Moko maria marutaga wira ri nimo magathana mitugu eno atumia makoragwo nayo ati ndungisavu muthuri he mutungatiri tuma nake handu tukinywa cai kwendaga asavwo mutungatiri wera ningukwira nu ndera muiritu ucio athie riu twatigwo ndamira we no magutusavu auga ndasavanago nake ni gusavu asavago we mutungatiri na ni arenda gukahika ndamuiguira tha tha cia mwanya ona producer itu ndamira no uroya mukwa athoma 1 2 3 1 2 3 ni mutumia agwira ndi wanduta atiriri moko maria marutaga wira nimo mathanaga oh my god, there is power in serving. Ni mutumia urauga ndahotaga gusavu arume na ni arenda kuhika kuruta. Do you know what qualified Rebecca kugia mutumia? Do you know what? No gusavu Jakubu aya athire Izakari nigetha aria kone mukari Izaka muketa go Rebecca ti Jakubu athire kuria Mesopotamia ahunirie ngamira mai na no ikuhunia nyamu icio re gwikuhunaga enyua drum na drum no yo yaga mutogu akauga yes oyo nibwe. If you want to become a wife material, you must be ready to serve. Thegia na ngoga ici ciothe na thimo thatone ni rauga uthaka ucio ni mahene wa kuhenania mutumia ngatha angionekana ko a prudent wife. One ni ethaga kea akagura akiore thimo thato watore ndimio of head thiini wa 27 ni yugaga ndariaga irio atanogeire no au neto hinya tiga kuumburia mutungatiri neto hinyagiriria au tondu ugaga atiriri mutumia uria ngatha athiaga utuko akagura kiea na riu kia giki agura ni andikithie nginya muthuri asha riu ri the thing is maundu mamwe no nginya tuhuthire mitwe tondu twina common sense ndwithie gucuria muoyo waku mute iguru kwi mundu utoe kana ni agakuria no cio niguo mutego uria munene muno na hunjia aria mahunjagia ta maikaraga kwa Ngai guko mokaga icera mahengecaga andu akera mwanake munini utoe iri yonete yo no utoe mutumia uyu ni akucitwo ni nyina ni kamukora wacamania nako tugekirite gitamba ugecira ni mundu mwega muno mwaikarania nake uguo kona ni agarura mbau na ni agaruruka atuika toyo waroti ni gukumagaria arakumagaria hari okahiukiria ni gwaga gutiga matawa-ini wanyita riu ukera this young couple riu ni mwatuika kindu kimwe no muheane pin number. That is wrong. Ngoro ya mundu ni kamutitu na mika ithano tutithomagira andu aya irauga ona mukaguo ucio komagira githuri-ini giaku wimenyerere ukiaria juja no akohagire ngoro ya mundu ni kamutitu riko wakihingura njegeke wonia mukaguo na ndikuga na ndi bishop ri no hala tukinyanire na mutumia akwa ri ni thomete maundu maingi thiini wa mutumia tu akuheo ndeto ciothe okorwo ndu no ndu wakwira mutumia ri mwitie gia kuria tia kutinda ukimwira ati njuguthiete uguo ngithie kwatakiti JIJO ndacemania na muhiki ungi ndakua wa mukua uraneana micamio yaku kuhura niki yo hathiugetha micamio iyo igage kuhura reke haririo wega ihakwo maguta yes mukagwa angigaruruka atuike ni competitor na nitho yaku tugaga na ruthiomi rwa tarani any person who turn to be your enemy ahothagira kindu gitagwo SWOT, that is personal analysis, SWOT. Oguo ni kuga your strength. Let not her know your strength. Deraida na atumia yothe matumitwo kwi Samson mokite kurora strength yake koragwo riu akomeire haha magoro-ini amwitage Sam na nyina amwitaga Thamuthoni na umenye arorete ku Samson. Yes. Nona ha ciero-ini yes ndarorete na kuria ihi
Arorete o. Arorete uguo. Na no amenya kĩrĩa gĩgatagate ka arorete ha. Nĩ ũguo. Na no konda. Twarutaga mwatĩ na harika. Etagwo harikwa, hau. Hau hameragia nginya rori na nyũmba gwatuĩka teretere mũno nĩ kwari. Mũguku. Na tini ndagwo guo nĩ thimo andũ mathome thimo 23 27. Hameragia mũguku. Ati kau nĩ karima kenje gakunderie. Gagũtegana. Mũndũ ũrĩa mũrakarĩre agatonya gako. Gakunderie. Nĩ marĩkũ marauga? Nĩ karima kenje gakunderie. Thimo ndauga thimo 23. Nduthome. Thimo 23 27. Gakunde. Hau. Tathoma. Gakunderie. Ini. Gakunderie. Rega tuone. Thimo 23 27. Nduthome. Kai. Nĩ gũkorwo mũmaraya nĩ irima iriku, nake mũtumia mũtharia nĩ gĩthima gĩkunderu. Ohagĩria andũ njĩra-inĩ o ta njangiri, na nĩ atũmaga kuongerereke andũ matarĩ ehokeku kĩrĩndĩ-inĩ. Rĩu korwo wathomere ibuku ĩrauga nĩ karima kenje gakunderie gagũtegana. Kau kameragia nyũmba teno ya ngoroba ũgatuĩka tene mũno nĩ kwari. Na hau Samson nĩho atonyirio. Ĩyo nĩ mbũthĩ ndakũhe. No ngĩcoka thutha ũthome thimo 22 14 ĩrauga mũndũrũme mũrakarĩre nĩ Jehova arekagĩrĩrio andũ anja mamwanange. Thimo cigana? 22 rĩu no ũtharie. Ũrenda kuona. Ndingĩtharia tondũ niĩ ndirĩ mũmaraya. No ũrenda atari thimo 22 ndakora 22 14. Koguo wonaga marori ma Yusuf and Sons. Yes. Gĩgĩthira ũguo kĩrathiaga Rwanda. Thome. Thimo 22 14. Ngai, kanua ka mũtumia mũtharia nĩ irima iriku, nake ũrĩa werekeirio mang'ũrĩ ma Jehova agwaga thĩinĩ warĩo. Yes. What? Gĩthũngũ kĩrauga an immoral woman is a deep pit, the man who is abhorred of the Lord. Igwe kiugo abhorred, ũnyararĩtwo nĩ Jehova. The more appetite you have, for women. Oh God. Ngai ndangĩgũtũmĩra Saitani agũtũmagĩra mũndũ wanja, ti mũtumia, mũndũ wanja. Thimo 18:22 ĩrauga mũndũ ũrĩa ũkenetie Jehova aheagwo mũtumia. He tofauti ya mũtumia na mũndũ wanja. Wewe waikara handũ ũgaikara ũguo wonage thende ikĩhĩtũka to wĩ mũndũ mũthenderi. Akĩrĩ gũkua. There's a difference between a wife and a woman. Yes. Tathi na igũrũ. Na mũtumia ũcio watũmwo angĩrakara atue kwĩrĩhĩrio na Saitani nĩ ikaraga thĩ gũkwandĩkĩra noti. Tondũ he maũndũ egwĩka. Nginya akaigua kĩũndũ akauga tũtiũĩ. Haha na nĩ Saitani. Tũtiũĩ. Rĩu mũndũ ũratũthikĩrĩria nĩ tũguo ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ. Ũgĩtonya thĩinĩ wa ũndũ ũyũ tũreta wendo rĩ. Wendo ti ũrimũ. We want to remove that word. Love is not foolish. And it's not blind. It's not blind. Love, ĩrĩa yama, there must be knowledge. Ũmenyo. Na wendo nĩ wĩtwaraga. Wendo nĩ ũgimaraga. Wendo ndũigaga rekondi ya maũndũ marĩa moru. Wendo nĩ wĩkaga atĩa? Nĩ ũtugani. Na wendo ti ũtumumu. Wendo nĩ kiugo kĩraga kũhingũka. Nĩ mũracũku. There is right where there is love. He kĩndũ twĩtaga lust. Lust nĩ thuti. Na he kamũhari, a very slim line between love and lust. Thuti na wendo nĩ
itwaranaga parallel itikanyitana no itwaranaga hakwa ha nĩ ta ũndũire na ũngai na muoka mwena ũyũ ũngĩ wa counseling rĩrĩa mũreka andũ counseling nĩ mũingĩragia rust. It is one of the one of the ingredients. Last day, language ya last is so selfish. The word has come. Love is not egocentric. Sure. Egocentric language talk of me, myself, and I. Can you repeat that? Egocentric. Egocentric. Yani, it is self-centered. Love does not pull to yourself. Love sacrifice. No. Love does not operate under environment of threat. Wow. Waga kuji kora nego koraga. That is not what we call love. Kana waga gwiko nego gutiga. Nego gutiga. Love ohora ukigerira ne murigeru. Love is not based on fear. Wendo nduri guoya. Hallelujah. Waga kone giki ndigukoma nawe. The word waga is fear. Gwiko. Fear is the opposite of faith. Fear means F-E-A-R. That means false evidence appearing real. So love is based, there is faith where there is love. You cannot afford kwenda mundu waku na ndumwihokete. Where there is love, there is trust. Wow. There's no doubt. Yani wendo nduri doubt. So love is the language of love. And from that word egocentric, wendo ni ushayanagira. Ugikoro we mushiari, and you know the language of love because God is love. Tiwedo akoragwo naguo ni ugushaira mundu ucio. Ni ukumenya ndungimubangira ndungimucorera ndungiiga mutaro ndungiiga mutego. You don't trap somebody because you love. Where don't you hubanagira? You cover. Of course. Where dori nuoyanaga iguru. You lift that person to your mwedete. I have cases ciaro mema na koro methi makoyo iguru ni atumia. Ni undu wa kindu gitagwo ki? Wedo. And some people take advantage of somebody because ciagukwenda. And love is not sympathizing with somebody. Kuiguira mundu tha. That is not the language of love. Love is tough. Ungikaiguirwo tha ni mundu no agagute. To tigo kwenda kwendete. All right? So many people have fallen into a trap. And how now do you put it? Tondu ni hari handu atuikaga atiriri wendo ni uritha. How do you put that? When I'm putting about love, the operator na level ya kuiguira tha. Thana githungu itagwo mercy. Ni kuri mercy, sympathy. Sympathy. We mercy, no nduri sympathy. Do sympathy, that's a word. Yes. Do sympathy. Tondu hahora iguira mundu thari, we muiguira thani tondu wa wonjorie naguo. You take advantage of that person. Of the weakness. Atene muiritu wa wira, no wa muiguira thani maundu maria hitukiire ugakoma nake ukamuhe mwana. Ucio ti wendo. There is taking advantage of that person that is vulnerable. Niwo ni mwanake wira miaka 30 na ena relationship ya mundu mukuru kumukira na miaka 10. Kate JIJO, that is what we call biological clock, and you cannot fake. Na don't fake history. If your biological clock has advanced, no ginya wetekire. Don't live in denial. Those people who put that age is just better number. It's not better number. There is no way. Ono tuekaga yiro tuhokaga etago Al Shaddai, he is able to rejuvenate you. No le mundu akorabuge kwa ugaga o muthenya na ikerekare ya ruhia. Tariu mundu yo ratongoria maandamano bururi uyu gutenetha ungimurora haria akinyite haria ari mathaa ma hwaine no nge mathaa ma kiroko. No he mathaa ma hwaine metagwo sunset hours. He is approaching there. Tiguo na ni wega gwitikira kimera giaku. Me, I believe we serve God of season.
Na koguo ri kuracuria utheri, you have enlightenment. Na kiria kirehaga enlightenment yo toro waku ni kiugo kia Ngai. Psalms 130 verse 119. No, Psalms 119 verse 130. The unfolding of your word brings right and understanding. Iraga utheri na buguiro. So you are able to understand. Kedi diraku understand. Dirago taoko. Ati we urenda Ngai akuhe kihiki understand, kihiki geko ku understand. Nona? Are you understanding yourself? Are you understanding yourself? Do you even understand yourself? Do you know we have couples who live together but they don't understand each other? Todo kiria kia macemanithia ti wendo. It's not what they call love. Ni mundu wamekire atekire advantage ya mundu uria ungi. Kuri andu maraikanira thini wa kihiko, but they are not living as a couple. They are living as a discordant couple. They are living marriage that we call come we risk. They are all risking. Tondora magicemania macemanirie makirana magaine ndakwenda magirwa ni ndakwenda magaihikia magaine kuhikia. Those people are onamo matiakinyite kuhikania ni ihuageire ukiona riu handu ha ku wewe mundu no kana we pastor ni thoni. And you know, if people would understand the repercussion of immoral life, utharia na nie kiti JIJO jiguaga utharia wa gwetwo ngaigua ngoro yako yatineka, because I know I come from a background that is a faulty foundation. Mamidi kwiraga endagia kirabu. That great woman that went to be with the Lord. Na nigugoca Ngai matuko make ma muthia Ngai ni atumire ngatwika mutungatari wake. Riria ura tagania maguru karuta thurwari tari thura kuira kuruma ugataganiria mundurume, you must know kiria gigwetereire. Sex is not handshake. It is a covenant you are making with that person. No riu thiko ici to gutagania. Niguo kire indo nyingi na to nginya utagania. But what I'm talking about is that relationship. Any relationship that you go through, etigaga mundu. There is what we call soul tie. We'll talk that one day in a program. Interaction yako na dealing ciakwa cia deliverance. Utharia wa mundu o affectaga we uka affect ginya ciana ciaku, because you always impact that which you have. Riu namba nene ya andu aria makoragwo makimisirinde kihiko-ini ri atonyire thini wa kihiko ti wendo, agi confuse it was what we call lust. Ni thende wonirio kirumirira ni gacipu karia wendaga, but it was not divine from heaven. Ni mundu wonirio kiguira tha to ni wona agithinika na we no hoti wa kumuteithia, no hoti ucio no wagaga. Ni urona? You must sit down and calculate. Tondu ni kuri kuhikania ti gukinya. There is a destiny. Na ugigakinya destiny ri ni kuri maundu uguthii ukubatara ku negotiate. This is why marriage is not for babies. Marriage is not for people who have attitude of haphazard. Tondu Ngai ndabihivaga ta saitani, to saitani abihivaga ta kihi ajagiriria wira agatiga wira utari muriku. Ngai ndahunyagirira. Where there is God, there is accomplishment. There is fulfillment, there is perfection. So true love of God is perfect. True love of God, there is no confusion. So where there is this confusion and the word fear, that with a false evidence appearing real. Ati we na fear. Where there is a threat, what if we getiga mundu uyu? What if we agejuraga? Gikuyu ni andu anini muno mahikanagia na threat. Kamba ni mari threat. Warega kuhikira ni ngukurogithia. Nawe ndukahikio ngi. He mundu njamanitie nake, mundu kiga giake gikiritwo haha uthio umeneke. Mundu ucio akunuha na ndekukuhuthira. You see this? Oh my God. Nona? Aya mathia kuhinga mundu ati ungikauma uthio tharie na mundu ungi ni mukaremanirirwo ta ngui. That is what we call love. That is demonic. And it's based on what we call jealousy lust. If you got attracted to somebody, ni tondu wari na lust, ukariganirwo he mundu ungi umwiriragiria. Those are spirits. Na ciokaga, in Latin we call them succubus and incubus. But those are spirits that are sent in the air, in the air. Ciatakaga andu. Wakora mundu ndari muthuri no ni akomagwo nake, we call it spiritual husband. I have some people who have suffered. Mundurume, he's a pastor, he was a pastor. No tondu zip yake ti hinge,
akihotha komage na andu othe a kanitha. SHAMMAH so demonic in the church. And he raised an altar. Agithie kuhikia mutumia wake even before they were officiated, before they were joined in the holy matrimony. They were blessed. Already nima komanetie. Tondu ni kaundu amenyerete. So infidelity began there. Akihinguria mutumia wake because he opened a way. Mutumia wake nake riu ajirie gukoma na hunjia. He muhunjia rikiriirie gukoma nake muhunjia ucio ari murwaru. Na ti mukingo. Ari murwaru mirimu ingi mutumia ucio aturana na mathina. She has gone, mushara wake athiaga. And I'm talking of somebody who is over 70 years. You can imagine. Mundu ngikara thi akwire don't dare. Ungigwa mundu urakwira tugakome nawe mundu ucio ndakwendete. Ona gukwa na thoni. Neither nduku araguthimira. And because of this act mekire one day, the judgment ĩrĩa Ngai augĩte wa Hibrania chapter 13 verse 4 ũhiki nĩ ũheo gĩtĩo nĩ andũ othe na gĩtanda gĩtarĩ gĩthahia kĩrĩa gĩthahagia. Some of these people that you see maraikara ta ngoma maraika akwĩrage I'm single of the living ndarĩ mũthuri. Ũngĩtuĩria wega the bed was defiled. No rĩrĩ tigĩtĩ ũrĩ nĩ kĩgongona. When you defile the bed, and I'm talking to any man that is watching me, waigua biũ nĩ ũkwenda na wĩna rust nĩ ũkwenda gũteng'erania na thende ũngĩkarehe njangiri ĩyo gwaku nyũmba no bandĩko matene njangiri ndũkamĩtware ũrĩrĩ mĩtware babu kana kĩoro nĩ gĩko nĩ uraino. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndĩ bishop ndĩraria ũguo ndĩ bishop. It is that terrible. Let me show you Hebrew chapter 13 verse 4. Gwenda kwa thome na gĩthũngũ. It is the most powerful thing that I've ever think of. Rĩu niĩ rĩrĩa ndĩciragia ũhoro wa gũtharia niĩ nĩ makaga na no njũre kĩnjuthubu na magũrũ. You see that? Any family that is broken, you see, nĩ ũndũ wa this kind of careless living. Ũgakoraga nĩ wakinya mĩaka 70 kid. No ciana wĩ nacio gũtirĩ mwana ũgagũciara. Guys. What a blessing in Proverbs chapter 17 verse 6. Atĩ ciana cia andũ arĩa akũrũ nĩ thũmbĩ. Do you have a crown? Crown is degree cio muroya. It is when you bring a godly offspring. Malachi chapter 2 verse 15. Ati Ngai endete tugaciara ciana cina ungai. That godly offspring will bring a generation igakenia Ngai. This is why you see nuhu ona kwagana andu Ngai enda kunina andu acio to mari aganu. You read in Genesis chapter chapter 5. Chapter 5 nĩ gwa andũ manjiria kwagana makiagana mwaganire warĩ igũrũ mũno magana nginya na araika gwĩciarwo generation cietagwo cia marimũ anaki. Then God in heaven in Genesis chapter 6 akiuga mũndũ nĩ arenga mĩaka yake. He put a penalty of death penalty. Mũndũ araikaraga mĩaka 120. That's where he began. Ĩno ya 70 ya Daudi kũringana na waganu wake ũrĩa aganĩte tondũ nake Daudi arĩ na ũthenge wĩho nginya kũraga mũthuri nĩgetha wemuka. So rĩu mĩaka ĩyo tiyo itũ no Hibrania thĩinĩ wa Genesis. So Genesis chapter 6 Ngai agĩkĩra ituĩro na ituĩro rĩarĩ rĩa gĩkuũ. And that is not the first judgment. The first judgment nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũnara wa Babylon wakwo. God confused them. Agĩtonyia language makenjia kwaria na language different. That is actually the second judgment. First judgment nĩ kũingatwo. Makĩingatwo mũciĩ na gũkĩirigwo nĩ araika. Matikanatonye kũu. It is the worst thing that can ever happen to you. Oigatetwo nĩ baba wanyu kwanyu. Atĩ ndũkanakinye gũkũ. Na gũkairigwo. Na kwairigwo nĩ andũ toĩ. Rĩu nĩ kũrĩ andũ mahana ũguo. Tũmetaga vagabond. Morũraga thĩ ĩno ta Maathai. Ũkĩbaptizaga kũndũ na gũtigatuĩka kwanyu. You move like, it's sad. It's sad. Very sad. And rĩu ĩno judgment ya gatatũ nĩ yake nĩ ya gĩkuũ. From there, in the Genesis chapter 7, Thavina is a type of shadow of salvation. Genesis chapter 8, Bure Kiura, Ariamare, Magetonya Makehonoka. So the flood brought salvation to the saint. Gokinyagira rĩrĩ ciana iria ciahikire kwa nuhu to mahikire family dathime righteous nĩ mahonokire. Ndũma Hibrania ĩno. Ndĩraria mũno. Ũkĩte wega mũno. Nĩgetha tũcokie kĩũria kĩu. Hibrania chapter 13 verse 4. Hebrews 13 verse 4. Verse number 4. Let marriage be held in honor among all. Tathoma kahora. Let marriage be held in honor among all. And let the marriage bed be undefiled. For God will judge the immoral
and adulterers. Ngai nĩ agatuĩra arĩa matharagia na arĩa mahũraga ũmaraya, na ituĩro rĩa gũtharia rĩ igũrũ hanini gũkĩra ũmaraya, tondũ gũtharia nĩ gũtharia mũciĩ wakĩtwo mĩaka 10 mĩaka 5 kaũiga thĩ. No nyitogwo judgment ĩno ĩyonanagia atĩ ona waciara ciana ũkamenyera condition ĩyo nĩ medical, ũkaugaga mwana wakwa akoragwo ena autism. Some majority of the cases of the family they are suffering, they have children with autism. If you check their history, no judgment. Wow. Either nĩ wahirirwo ihu nĩ mũndũ, ũkĩenda kũruta ihu rĩu na rĩtiaumire, ũkĩenda kũhikio nĩ mũndũ ũngĩ, those kind of things. Na wĩna ihu, na nĩkĩo mũtumia wĩna ihu ndathiaga kũracĩrio kũrutĩrwo igongona. Mũtumia wĩna ihu ndaheagwo ndeto ciothe to kũheo, he maũndũ ũtagĩrĩirwo gwĩka. You see this? One thing that I must tell you, o mũndũ nĩ arĩ karũgano gake na ndũngĩkobia gakũheanage. No nĩ kũrĩ maũndũ tũhĩtũkithagĩrio nĩ andũ na rĩngĩ wĩ ũkehĩtũkĩria because of careless life, ĩgakũrehere judgment ũtũũro-inĩ waku. So judgment ĩno tarĩu ũgakoraga mũndũ mwanake mũthuri nĩoya mũirĩtu wake agakoma nake, ĩtagwo kũrĩa kĩgirarĩ incest, kũrĩa kĩgirarĩ ituĩro nĩ gĩkuũ, na product ya mwana ũrĩa ũciaragwo nĩ mũthuri ũkomete na mwarĩ, mũirĩtu ũcio waciarwo etagwo mũirĩtu wa kĩero gĩtune nĩ wa kũũraga arũme, arĩũragaga arũme nginya gakinya namba 7. What? Aciarwo wa kahĩĩ etagwo ndiro ya Rũnyaga. Tall and handsome, no ndakahika, he will never settle. No wĩra wake nĩ kũũraga. Wakoma nake ũgakwĩni. Ona mũndũrũme aciarwo thĩinĩ wa environment ya kũrĩa kĩgirarĩ. Rĩu nĩrĩo ituĩro. Mũndũrũme akoma na andũ no gũkua marakua. Nĩ gũkua makuaga. Ũkome na mũndũ ta mamaguo. Wewe wĩcirie wĩ sawa. The Bible put in Leviticus 20. You become childless. These some of things abnormality you see at the Dayamukiha, all that, it's as a result of judgment. And if this judgment is brought down, and what brings down judgment is repentance. Some of the people that are not married, they are good people to see, it is judgment that is following them. No ruthenari andu matiendaga kwirwo horo uria wama, mendaga mundu uramera uria mekwenda. It's not normal kiti JIJO gutigwo ni muthuri. It's not normal that every woman becomes slippery like a fish in your life. Na we mũndũrũme. It's not normal that ũhikĩtie atumia makiũraga. It's not normal ũgaciara mwana ũcio ũkarera ũgathomithia agacoka koroguo ta mbũri na agathi. Twĩria kwanyu nĩ atĩa gũthiĩte. Oh God. It's not normal gũkoma thibitarĩ. Kĩga gĩaku gĩkĩragwo baibu ũrathuguma na baibu. Hena ũndũ Ngai arakwĩra. Waneka na kĩga kĩu. People joke. Wow. Tũratwarana. Nĩ mũno. Maũndũ mamwe ona maũndũ ta maya andũ mokĩte maka own. People have owned even dwari. Niĩ ndagĩtarĩ anjĩrire ndĩna cancer ya nyondo. What's that? Ndĩna cervical cancer. Ndĩrona kiuga cervical cancer ũraigua tarĩ kaũndũ kega mũno ũrauga. These are a result of judgment and people can repent. Macarie Ngai mahere. These things will calm down. Mũciĩ wothe ũrĩte kĩagararu. Nĩ wathiĩ wendia mũirĩtu waku warĩa mbeca icio. Gũtirĩ mũndũ wa kwĩra. Wetua wĩ mbere mũno. Ndũgũrĩte nyitha warĩa kĩagararu. Mũciĩ wanyu mũgaciara ciũgũ. Nĩwoya mbeca na tũgire haha mũthenya ũngĩ na ti ũru gũcokera ma. Mbeca icio cina nongorio ciagĩrĩirwo gũthika mamu wanyu, ciagĩrĩirwo gũthika baba wanyu. Wetua wĩ mũũgĩ mũno nĩ wanyitithania waya. Mbeca icio waka kanyũmba kau ndũgaikara. Yo kanyũmba na ndũikare. Nĩwongerera stock of biacara yaku yũkokĩre no ĩkagwa tondũ mũcumari ũcio. Nekagwa na mũrurumo. Ĩkagwa na mũrurumo ũcio mũcumari. Nĩkĩo ũrethwo kũgũrũ gũkaruta mũtu. Na tuwa ngima. Nĩ maũndũ wĩkĩte. So we come back here. Nĩ ũgũ ũrĩkũ wĩnaguo? We mwanake atĩ ndũngĩona mũndũ wa rika rĩaku. Nĩ ũĩ nyoni njũgĩ Kate. Nyoni njũgĩ ndĩngĩaka gĩtara irigũ wa irigũ ikũrũ. Nĩ menya rĩrĩ nĩ rĩa gũtemwo. Mwenye macho hambi utazama. You see that? Tũraria ũhoro wa biological clock na he maũndũ tũtangĩcenjia. All right? Okorwo nĩ warutĩte ihu ĩtĩkĩra, okorwo ndũrĩ nyũngũ ya mwana ĩtĩkĩra. Wathi kũhenia mwana wene nĩkĩ?
wahikia mwairitu wina ciana 4 na cina maithe kana ithe wagurite ciana 4 na we wina history no ukorwo kihiranite no ukorwo ni kwa kirihio rakirihio agikorwo hiranite ukiwe murigo uyu haleluya ni uwe kuhikia mutumia wina ciana itari ciaku nita kugura mugunda wina cira turi thiaga hearing na mission na ndui cira ugatu ate did you know that ogore mugunda ni uraigwa ci mugunda wina cira uturi thia ru urona ndona mafairo tario metagia wiyathi na ndari ngari athia maguru ta ngombe cia guthinjwa gacuka hau 44 Agoya nduthi. Akirio matuthinagia guku. You understand this? Tondu riri undu atarire ugitonya. Undu ini uriku. Ndwekire mathabu. Now imagine this is your son. Kiti JIJO ru wari eta muciari. This is your son. Would you advise your son ahikio ne nyina? No. Would you even want in the first place? Not even advising. Ona hatari rohori ati ndurenda rohori we ndurona ginya maumbire nyama ni ihana ni irona ni ikonde ni kurekira rekia uiguyu you know we have time brother my sister na tutiumbitwo tuhana njagathi kuyunura o mwaka okeyunura we are not reptiles. That's the word I was looking. We are not reptiles. We are mammals. Na wende kana ndwende kiti JIJO waciara mwana waga kuongithia tondu renda guthukia thoko nyondo cio no ikagwa na itikagwa ni undu wa kuongithia tigwa ni kuongithia igwaga ni tondu no wakura kana thogithia ni ng'ombe. So the best thing and prudent thing ongithia mwana. Are we together? Tono ikaila bona weka atia. And am I harsh? Not really. Yeah, you're talking the reality who is supposed to be talked. He's supposed to be taught. And people, I don't know, mehithaga matirenda kuga. Riu ni ugiuka ate gunyitithania ni hetwo. I'm licensed to officiate wedding, if you didn't know, from AG office. Okay, nyone gap we know, I will sit you down and igwire. Are you ready for this? And the consequences. Yeah, the consequences. We oroya mundu ukona mundu ni urahikira we wi mugikuno ni mujarugo ni uritie kwao kacha yao ni kimetikitie ni urenda kuhikio ni mugithi ni uritie kwao ukorio ria mekaga ati wahika kindu kia mbere ni kuri kacha metikitie ugutonyio nyumba ukihuthirwo ni muthuri ucio wa kuhikia kuonania ni mwendanite nyina agathie thutha wa nyumba arugamite ogwo akeyamba hanini ogwo agathuguma ta ng'ombe akenja mutaro turima tuiganona. Are you ready to go through that kind of ritual? Nigetha ungikahitia kundu kauma. Are you ready for that? Wanyitirwo kigithitu kukionanio na mwanake we na kasoro. Ni kacha. Ndwe ni kacha. Ai. Dorie. Na demons are geographically located. Taru ungihikio ni mubuguthu. No nginya mukaria kana ka mbere. Nigetho. Niguo. Wahikia maragori. No nginya agakuhura bara weterere. Wahikira muonyere. Amatithakagwo nao nyeretia kubatikagwo macuru riu tigo guo raigwa kurenga tigo guo raigwa kurenga transformer tigo guo ni mari bara no nginya agakuhura ya mwiri ari waguthire akimwira ndu nyumite nyiri sore nyumite nyiri ai ruhirwe mwiri sare ni unyiri atiriri asa andu othe anyiri ni maruaga otaumagara geciraga ni nyina orugaga Mae mundu anjuririe atiriri na ndiu kana nyenda mundu ucio ndiui ngone insistire muno kwanyu niku kwanyu niku mugikuyoragia and I was like mugikuyoragia atiriri kawaikania naya kari yethaga na yethaga tutiguranaga nao ndu yethaga kwarikana ni yagita this thing that we call marriage timugate uragura wewe mwiri tu no ko wiki tondu guku town tondu kwina deception nyingi muno ona mundu ekirite bible hogeciria ni wohonoketie Jesu nuguruki wiho menya history ya mundu cio aiko he mundu rume gukuhikia na nda gukonia mamu wao ndenda gukonia mamu oko ni wandigwa ni agutware children's home area arereirwo riu mwanjiriria guikaranio kihumo no nginya uko gwi kihumo handu na wakinya kuu ri befriend yo no ko ni ihe urie ihe andu guku family no ni magurukaga
Nä innocent me gukwira information utanatonya thiini wondu. You know, we recommend warikia kuona muiritu ka mwanake ri, we as pastors ni twetagia marua ma kuonania status ciaku tiguo. And I think haria twerekeire ni turitagia nginya ona marua ma psychiatric kura mutu ucio kana mutwe ni mwega, tondu mutwe niguo mundu no ri ona ria twatuma mundu kwa gicagire na nikio wonaga thiini wa mitaratara ya ugurani ri ni kuri kindu kibata muno gitagwo kumenya itara. Kumenya itara thiku ici ni kwagararagwo andu matikoragwo na shughuli. Kumenya itara ri niwe mukoya na muiritu na arataku mwana kiareketie gucera kwanyu mugathie kumenya kwao. Tikiru mutwaraga no of course ni mugutugana ni mukuruta indo ta ici cietagwo maha ni indo cio tana muthi umenye ku urahika nyaciara uria hana kana mundu wa kuhetaga nguo akagweta ciega ciothe ugaikania nake ukamenya history yo. Are you ready for that? Tiga nonsense ya kugato wahikira mundu ucio no amuhikira. Are you ready to na no kuri taru nginya mahikagira riri mommy's boys te mami aranjirie tuguciari ndomenye ndake ona kumenya ka urathimu mami aca ona kumenya riri mami tuguciare riu ona kumenya child replacement ni kindu kibata ukamenya mwana uyu ni kihinganda kana irigirathi. Kumenya uguo ni very important. Okorwo ni kihinganda umenye no nginya umenye ura nyina endaga we tondu ni mwana wa nguo ya nyina. It is important to know that. Igana gikaruga manoro riria ri muonete ringi mwi handu ni jokes mukwaragia family na riu ringi ndaraiganira ho tondu ari ndo rimu ria wa uhinganda agoka murango-ini akarira korie reke mami auga mungue ngome That's very. No, discussion. Now let me tell you, I have seen a lot of ginya last bonds. Amwe ginya matiri hakiri man. Sorry, dinarumana. No matiri gweciria na hakiri ciao enyewe. Kuga nduri hakiri atake kurumana. Sorry. Kuga atiriri kira gigatagate ka maturi hatiri. Ni solid dinaria kiugo ati ndura apologize kurigana na uria tureretwo ri kwira mundu nduri hakiri ni kumuruma no dinaruma na I'm not talking in that perspective. Ndenda kuga atiriri matieciragia pio tigeciriirio ni nyina tigeciriirio ni aria nyina aria nene. It's very sad. Ni oreta muka mamu this akuya kwira agia kwira riria kuikitie nguya ngome enda kwanga yuria sai na warega karahe bunjo muno ndenda uthambie thambie kai na matirutaga wira riu ri matwara mangitwara gikombe riko kuma metha-ini akobago kanyamu kangi gathiaga na kanyamu kangi gasacuritaga ati last born akuite gikombe kuma metha-ini kugitwara riko akiriraga goko rani ndutaga wira gutire mundu ngita wira ni mukunjuraga na wira na ni gikombe ndio ona iretu amararerwo na gutonio ndio tikumenda. You know what, Kate? Muthari, he's a great man. Ni andikire mafuku matano metagwo the Torah books. Genesis, Exodus, Torati mafuku macio. He's the author. And so Moses was a great man. He brought the 10 commandments. No, he failed. Family wise, he failed. No, he never mentored his own. Mokari Zipporah aikaraga kwa Jethro ithe. Family yaku nio hikitie, but you are so busy. Family yaku ikaraga kwao. Morio dena monano kodo wiretwa riake etagwo Gerson. Na Gerson ni kuga muthamira kwene. Why? Mwana ucio aregire kumentwo atuike either Caleb kana Joshua. It is an upside that you are able to mentor other people, but you're not able to mentor your own. Inue family yakura ikionagia muiritu wa wira
irugagwo ũũ, keki irugagwo, yani kukare yothe akĩbundithio nigetha arugagĩre family. Na mũirĩtu wao tondũ nĩ mũirĩtu kamam gatianamenya kũruga gwatia. Nĩoĩ rĩrĩa mũirĩtu ũcio ahikire makĩheana iheo makenete mũno magĩthiĩ honeymoon. Mũirĩtu akĩrwo nĩ husband yake, babe, please prepare for me a cup of tea. Ndarĩ amenya, she has no idea cayũruga gwatia. No nĩonaga nyina ena kahiũ na gĩtũngũrũ na nyanya athiria agĩkaranga cai. Oi, Ngai wa Isiraeli. Mutumia ũngĩ na haha Runda, na andũ a Runda nĩmatwĩroragĩra mũno. Nĩ mwĩthũnũrĩre ũrĩa akoragwo naguo ekũreherwo mũirĩtu akamwĩka kĩndũ gĩtagwo orientation, kũmuonia gũkũ nĩ rumu, ĩyo nĩ rumu, gũkũ kũhana. Ndamuonirie kĩoro, na wamenya cioro cia gũkũ tete cia ndu, iria cia gĩcagĩrĩ cia ndu, iria nĩ cia gũikarĩra. Mũtumia enja agĩthũnũra ũguo agĩota kariũa ta gaka ũguo agĩota kariũa gakaingĩria vitamin D, akĩra mũirĩtu umĩte tuthu nĩ kũrĩa mũico wa rami. Na nĩamuonetie nyũmba no ndamuonetie kĩoro. Mũirĩtu agĩthiĩ kũgĩra maĩ nĩonirio ona harĩa akĩmenya gaka nĩko gathima mataga maĩ. Athirie agĩtaha gĩkombe akĩrehere mũtumia, akiugia ngoko akĩmwĩra ngehere tongi. Amonia nĩ ratũma maĩ maingĩre narua. Athiĩ agĩũka na maĩ nuthu ngirathi. Akĩũrio Susan, warehe maĩ nuthu nĩkĩ? Gĩthima nĩ gĩathire. Kĩmena gathima nĩ kahũa karĩkũ gĩathire kĩonania kĩoro. Agũrire maĩ ma kĩoro nĩ Prince. Ĩno kĩti JIJO mũtumia agĩthĩa nĩ kĩndũ gĩcang'i mũno. I know. Na Ngai nĩathũria andũ atĩ gĩtũmenda tũcio nĩ tũrĩciaria rĩngĩ. Hera-inĩ ũrandwara ũguo, nĩ ũnjikagĩria mĩra-inĩ ĩmwe ngarigwo nĩ atĩa. Nĩ atĩ ũrenda naniĩ rĩu rĩ. Ya gwĩthurĩra rĩ, ndĩrĩ gorwe. Na Mũgĩkũyũ akiuga hitie kenyiria. Ndĩnoraga. Hitie kenyiria. Nĩ thimo ndĩrakũhe. Na mũgũnda rĩ, ũraga na rũtere. Nĩ atĩa ndĩrauga. Ũratwara mũgũnda thĩiniĩ rĩ, rũtere ndwambe ũmenyerere. Matukũ maku tondũ ũkũrũrĩaga wĩ thĩ rĩ. Ũkũrũ-inĩ waku mũndũ nĩ mũgũkũranĩria nake. Tondũ ena ciana. Ena ciana rĩ, nĩyo nĩ thirikari rĩ. Nĩ ũrecirita gũgũciarĩra we. And I want to avoid this, tondũ ithuĩ tũrĩ ahunjia. And we are to give people hope. Yes. But we are not going to give people hope where there is no hope. Ndũngĩkora andũ ahũtu, my dear sister, mahũtĩte ũmahe mai gũtuĩka nĩ wamahe irio. You don't do that. Kana ũtinde ũkĩmahunjĩria hau ũkĩmeraga ũrĩa kiugo kĩraingĩra na nĩ ahũtu. Rĩu tũkũheana ma ndiendwo. Na nĩwe kũraga andũ. Na andũ arĩa thata cia ũhoro wa ma mendaga kwĩrwo ũrĩa mangĩenda kwĩrwo. Nĩ wacio ages just but a number. Nĩ ũkamenya mũthenya ũmwe wonete nduma. Tondũ mũtumia he handũ akinyia mĩaka yake. And you know what? Wagĩrĩirwo mĩaka yaku wongerere na ya mũkaguo ũmenye ũkĩhikia mũtumia ũkorwo wĩ mĩaka ĩyo. Koguo mũndũ ũmĩagĩrĩirwo gũkorwo mũtumia agĩthoma ibuku number 1 ũkorwo wĩ namba 10. Wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ mũkũrũ ũkĩra mũtumia. Tondũ mũtumia wothe nĩ akũraga narua ũkĩra mwanake. Nginya kĩhakiri. IQ ya mũtumia ndakũbudithĩte hĩndĩ ĩmwe kĩndũ gĩtagwo adversity quotient thĩinĩ wa faculty cia tombo wa mũndũ. The adversity quotient ya mũtumia ĩ igũrũ na kũraihu mũno. Koguo ũngĩhikia mũtumia mũkũrũ gũkĩra kũnene mũno ta thĩ na igũrũ. What we call conflict of interest. It will not go far because we must see marriage beyond sex. What motivated you to sex? See beyond that. All right? Tondũ niĩ ngĩhikia Esther rĩ, ndeciragia nĩ mũraika. Ndiamenyaga. Kosa ndutagĩra wĩira. Kĩnyara kũrathimĩra ũtaracikagia kũrĩ yaku. Athiũrũrũkĩirie. Ũmũthĩ nĩ gwĩtio njĩtagio. Wanyita. Thairĩma.
no kugaga atiriri ndikwenda na Tigris ndikwenda riri kora Mesopotamia ndikwenda riri ndikwenda ona gutuika riu kwenda andu meguikia mahiga for nothing ni gutumena ri ni tukwenda twikira raini tuge atiriri mwana ti kironda to kuri ruo roria na marakara ithu twaciarire tutingiika ithu tukuhika uciara mwana wa mbere wa keri wa gatatu wa kana wina mutu mwega we na nwenda ati ukahika are you okay Ngai niwe wa mbere gutuonia ati ni possible kuhikia mutumia wina mwana utari waku tondu Juthubu ri akihikia Maria ni amenyaga we na ihu ekengurie kiti na we mutumia no cokie ta mutumia ni undu uriku murito kuhikia mutumia wina mwana ni undu uriku ungeigwa biu uhikie mutumia wina mwana ka wina ihu matiria kwa ihu ni murito kaba mwana tondu mehia ma maroneka ni meru mehia ma rati batende no yo wina mwana mehia ni mwanike o mbere yaku no yo ri kai mwana uyu waciarire na ngirathi Edomenya no rakora Mombasa no wehia ni watene we watene bai batene batirungaga kuria Mombasa ongeheteria mutumia iraigua angerie kurumo ri ahetetie andu ri aruma kwate muondoke huyu mtoto wa menyewe ndo dhambi zake za mongoza mbele karumo mutua ni mehia bakere mutongoithi and I tell Kate you are sharp atwacokia tekiuria ki waihuri ni murito gukira mutumia wina mwana. But you know Joseph married somebody who was pregnant and the pregnancy wasn't his. He knew. Oh God. Even the angel amukoriria kibanga kumutiga. Onake akagota mundurume. Ndare thibo. Othe bware moge ndono na hara twikare carpenter kuria Nazareth. Thahabu ciarehwo ni andu aya metagwo Midian na ni wa mutumia wa gatatu metagwo Ketura. A Midian the magician the king of Kamlish party ni marehire thahabu na ufumba. Juthubu agituika millionaire. Na ndahutĩtie Maria kũhiũhĩria tu gũgĩikia njambe no koguo you can buy na nĩ madamu kanyite tondu wa rĩ na rutĩte wĩra ũcio acoka kũruta thutha nginya nĩ ũra imagine nginya thutha wa gũciara yes tondu ihinda rĩrĩ rĩothe ndangĩahotire gũtukania roho kwanja nĩ ũra imagine ũrĩa ũkire akĩrwo ihu rĩu nĩ rĩa roho mũtheru ũndũ ũcio no rĩu tatu atĩrĩrĩ God is so gracious okay Heri borwa kamuto-ini wakwa ni rwatherũka tiga kũmũrega nga wahota kũhikia wĩgĩre na mũnyaka ndirikania rwĩmbo rũu tiga kũmũtega mũikie mũikaranie wahota kwĩrehera mũnyaka mũciĩ cokera makikagia megathirange na mũciĩ tũraga mbugĩrĩria kĩtu tũcokera rwĩmbo rũrĩa ararĩra aigua nĩ ũramũtiga aigua mũte tondu arĩ na mwana haleluya tiga kũmũte mũikie mũikaranie wahota kwĩrehera mũnyaka mũciĩ aingĩ mahikaga megathiranga na mũciĩ awe tũragwo mbugĩrĩria ona ũrĩa ararĩra ona nĩ rwĩmbo rũu nĩ rwa kĩroho rwĩna macigana ibuku-inĩ rĩa thayũ tũtiguĩte ithuĩ tũrĩ atarani it's real tũrenda kuga atĩrĩrĩ kũhikia mũtumia wĩna mwana ti mehia na ti mũgiro kũhikia mũtumia wĩna mwana na nĩ mahikio piũ by the way atumia acio they are very responsible rĩu ta rĩu niĩ mũndũ angiuga ndekũhikia tondũ na kairĩtu karĩa gakwa rĩ nĩ atee kĩndũ na ngacoka gĩkondi wa karau nyandaro finest rĩu rwĩmbo nĩ rwa njoya mũno tiga kũmũte tondũ ena kana ũcio ũreciria ndarĩ atwarĩte ciana cigana boarding I know na mutumia onge abort ona eno wakũrage kĩrĩa gĩthĩinĩ wa mwĩrĩ igwe nĩ ekũraga ona agwĩkũraga and this is why any woman who has ever aborted kana wanabanga kuaboti you need to repent na kama ĩ moko-inĩ maku
Proverbs 28 verse 17. Erauga, a man who is hunted by sins of a murder, he remains a fugitive till his death. Fugitive na mwethari ngui. When it's talking of a man, even a woman, Genesis chapter 4 verse 9 to 10. Takamera eteri ne irarira. Proverbs 16 verse 6 erauga, Ngai niathoire mundu mwitei. Riria riothe ukona wi mwitei umenya Ngai niaguthira ndangikuhuthira. All right? Ngai ajanagiriria mundu zero level. When you have God, you go down. Then number 2 niathoire boko maria maitaga thakame tari hitia. So you are aborted. Thakame yo niriraga. Na masaibu maigi. You need to repent, because repentance turns away judgment. But in a nutshell, you can create one. Is it possible? Niho mugikuyu mwana ni agoragwo na mburi. Okorwo no akairetu ahikia mutumia na kana gakairetu. Niko rutagwo mburi yako hata mururu. Do you know why? Nigetha we wahikia nyina. Mwana uyu tondu akauma mburi ni we okari ya mburi cio. We ithe mureri. You understand this? Okorwo no akahenda arutagirwo tondu we ugatwara. Hau ni ngarama. Ni mahia. Ni mahia. Ni nongetha kohikia kimwana kwanza kimwana gikurara giuguro ratiritive. Nigakwanura mbara. Ere ratiritinya. Na wahikia no uhikie mundu hana Jesu agakuhonokia. Akorutira wira murito wa guconga mahiga. Tio tweka carpenter, tweke millionaire, tweke international tourist tondu na Jesu ni arehire ithe na haha. Cairo 5-star hotel. Yes. Korwo ndahikirio wina mwana ndangĩgoka angĩgature carpenter mũtũrĩre wake wothe. Koguo kwĩ maũndũ Ngai ekaga in his miracles. But all these things we must be motivated by what we call knowledge. We must have the knowledge. All right? Rĩu rĩ tatara mwanake ũyũ ĩ to no etereire kũmenya. Na nĩ ũmũtare na ndikwenda kũmũturia ngoro. No nĩ ũru gũthĩra karata hakuhĩ na kĩoro. Na nĩ ũru kwĩrũmithia ngui njohe nĩgĩkũ ndĩraria nĩ ciugo itarauma njega na kiugo kĩhũthũ ndauga ona nyoni njũgĩ ndĩakaga igũrũ wa gĩtara wa irigũ ikũrũ na irigũ rĩrĩ nĩ rĩgũtemwo kĩhiko nĩ mwako na mũndũ akagĩrwo na mĩthĩrĩ atuĩrĩire. All right? Na ya gwĩthurĩra ndĩrĩ gorwe hĩtie kĩnyiria ndĩnoraga na hĩtie tarĩ kĩnyiria enoraga nĩ irigũ enoragio nĩ irigũ rĩa njĩra-inĩ nĩ mbũri nĩ ndiũĩ akare mahiti na ĩtarĩ mũting'oe rĩ ĩhuragwo ngi nĩ Ngai nĩ nyene mũndũ ainaga na gatirũ gake warogaga rĩ nĩ atobokaga na mũremwo nĩ ndũgo rĩ nĩ mũkũrũ mũremwo nĩ ndũgo nĩ mũkũrũ kanene wainaga nĩ atobokaga wainaga rĩ arĩ na ibuku arĩ na ibuku rĩa nyĩmbo njigua ĩ matũ ndĩkwo ĩ magũrũ nĩ atĩ ũndũ ũngĩ ũngĩenda ndĩkwo noyo wo mũkwa ona ĩngĩaga gũgĩtindĩkwo githĩ to ĩgucia nao he ndĩmwe mami rĩ ngarohurũka handũ hega ndwĩ ndarika twamũthikire Saturday tayo rĩu na nĩ ihoro inene mũno gũkorwo ũtigĩtwo nĩ mamu wanyu ikuũ ici ciũkaga all of a sudden ti njega. Mami he ndĩmwe aririe kĩũndũ gĩgĩthekia mũno. My brother ũrĩa wĩnyumĩte thutha arehete mũhiki na akauga mũhiki ũcio nĩ smart. Mami nĩ mũkũrũ augire atĩrĩrĩ gaka ndũrona kena mbogoro na ndonete mwene ko ndonete mwene ndarona gaka kena mbogoro rĩu niĩ gĩkenagia hũngũ no agĩcoka akĩongerera kiugo kĩngĩ gaka ndũrona kararũgire karũga rĩu gacaria handũ gekũhamba ye nĩ discourage mwana ũcio makũhikania no akĩmũ discourage amwĩrire ma chances are mamu wanyu ndagĩkũhenge your mother can never mislead you. Inyuĩ mũrĩ atumia nĩ harĩ ritho rĩrĩa muonaga arũme tũtonaga ĩtagwo the sixth sense. The sixth sense. Ona kĩmaica nĩ gĩũkĩte na mũhiki mũciĩ mami nyina ngona arauga ũũ nĩ mũkũrũ ndagĩte mwana no niĩ ndirona we ũrona mũhiki we iyo harĩ kĩndũ kĩega ndona maicania mbere ithuĩ ona tiga twĩtĩaga rĩ tũnyitagwo ta itono na tũtikoragwo tũkĩmenya tau niĩ no njuge atĩ nĩ niĩ ndaikirie mũtumia wakwa box akĩrĩ niĩ ndaikirio tondũ nĩ aroririe akĩona haha he thahabu hena umithio
Nda konjira no taithikite o mothe ta nyina Shama. Ngere mbere. Egue ugaga muthuri wakwa. Yes. Muthuri wakwa. Ni cio muonaga. Ukira taru no atie mundu nauge. Kire kwana muthuri wakwa ri. Tathi gwa JIJO tamurore. Tamurore gwa JIJO. Mutumia wara guko Nyandarua. Tondu nginya wisdom. Mutumia we Nyandarua riko kwira ka story ri. Anjirire atiriri. Ni JIJO ni akenaga mwinake. Heka muroreri akurora. Mwalimu wa secondary. Buri akare guka. Mutumia wa Nyandarua ndikoragwo mana uru. Nicio twikaga negakorwo injega. Aracoka njira atiriri ati we uhana ta wombitwo mandi gucongwo. Ni ndakwonete akuwi. Ndeci ya mwalimu ucio no wa art and craft. Kana PE. Kana music. Kana PE. Otherwise kwaji. Muiganira. Ukona ate. Ni ndakuonete muria gucerere. Ndiciaragirwo tuhu. Ndase tukana entertain. Korwo gicererwo tuhu tondu ri mukuno. Riu ri. Matara mau atwe bishop ni mega. Na riu at the end of the day mundu ni hebunda yake hari kumenya. Yes. Tondu riri no mataro wa hendu ndunera ndu matigane na ndukana tuike specimen ya gwikwo test laboratory. You not a specimen. Eiko laboratory erorwo ni uru gwika maisha maku majaribio. Gutiri thoma na riende mundu ni amenye hari araingira no ni hari undu muritu nderirwo ati maundu meri maritu tangihota kana andu ri tangihota gutara. It is a woman who is in love na a woman who is following his bishop kana mutungatiri wake, man of God, prophet. No wa paraphrase ura gutagiriire prophet. Andu ari utangihota ku advice number 1 ni arumiriri araira. Number 2 mutumia we under prophet kiria awur oyo kona materu sorry how ukaedit ne okona materu ndungimuruta number 3 mundu renda guthii Qatar ndungimwira ndagathi but kit JIJO ndio na light note modo mugire ndari mehere ohoro na mundu mugine arakimera kara muti uyu ni kugia kimera nyoni ya kumbuka imenyekaga ithi. The other good thing that I want to tell you, mutumia wothe uguciarari ndanyuaga painkiller kana kanyua painkiller ucio ni kuraga aroraga mwana. Mutumia agiciara ndaciaraga agithekaga ni augaga mbu na akarira na kungiaga ruo ni aindusagwo nigetha ruo ruke. Ruo ru ni ruo rubataraga go push mwana. Without the labor pain there can never be something birthed. Ahujia ria maigananagia andu pokea receive easy things ni kuhengesha andu. For God to bless you there is a process yo Ngai adesignate eruo na nginyoreri weruo. One day elephant ne a challenge ro ne ngui ekiuria elephant my good friend waturo twithunuragira kugeria mahiga na bokaria mahiga ate we na ihu kohiretwo ihuria ndu nie ndiarete to popenda thani na we no kuga ukwe na ihu. What's wrong with you? Gotukitie umaheni maya aria kanimia kai ukiwa we na ihu arikio kuete nini nduga kana kandatha ni namba ciga nona elephant no ikemuria no arikia tatucokeria kiuria kau na weka narua muno. Elephant yerire ngui uthikiririe wega no uthikiririe wega ngui ino ni ndikuete papi kiria nguete elephant uthikiririe ngui ino ebutumia wega amuthura kana ndakuruma muguruki uyu arekurubana arubana elephant yekera elephant ni njogu thikiririe wega ngui ino ni ndikuete papi na ndiahirirwo ihu ne ngui ni nguete elephant na riria ngaciara ndigikainainia thi kirumia thi gweterera ni kuri Ngai. Muvimilivu hula mbivu
tiga gutengerio tiga kwarahura rwendo tiga kuhingicwo tiga kuonio maundu macio ronio tianga kiririmbi kia wendo. Wait for your soulmate. Na Ngai ti author of confusion. He will bring the right suitable person for you. Okay? And ona mena ciana ongerera hau mutungatiri ugia atiriri ona acio mena ciana ri kana miaka yao marona tethiite ri God still has a remnant. He does. O mundu wa matuko macio mundu wa matuko macio nigetha nawe ukaiguaga atiriri uyu ni muthuri wakwa ndinake tondu no munini gukira no rigua no wega riri kwaga gwika andu masaji mako mahenia yu not unless muthuri uyo no koni pastor ena kioneki gya kuhingura children's home ni kuri andu mene meo ya kuhingura children's home ne ukuhikia wena ciana ithano not unless ena that gift mama madio acio matikahike ketu ne kuri kindu gitagwo priority de wena ciana ta inya ithano ri ne priority yaku ne ciana ciaku do kumarehere muthuri utari wa thakame ya oke kugia ciana ciaku kira riu ke hakuhi muno nawe ne ciana na koguo wagirwo gukorwo wikarire wina ngufia igiri ya mamu wao na baba wao. Protect your children not unless do another. All right, dinamera matikahike kana mage kuhika o mundu ni atu itua riake and make a wise decision. Why you want taru agikona watigirwo ni muthuri na ku watigirwo ukugira muthuri na muthuri ucio ndakire gwake akore umurehe gwaku mucie. You know, it doesn't sound logic. Na ndugithie kuhikana ciana icio ndugithie kuhikana ciana icio so na ndocitiga ati nigetha muthie mugagikarania na muthuri ucio mane mo mathabu motoro maria utaranindi na nduka influence ni mundu no riu ri Ngai ni gitumikia maundu mothe tondu maundu mangi mekeriga taiko gya tauro maundu mangi mekeriga tukuga atiriri mundu ni ateithio ni Ngai na maisha ni ma mundu ni hinde wagoguo kungigwa fiu ni wakinyire ihinda riu na ni ukwenda gukihika ri Ngai no akiri anja ya maundu mothe tutigana uga andu matikahike no ni twauga mundu agie na ugi no menye priorities ni iriku bas na tutiku judge na tutigukiria hau mutungatiri tutigukiria hau tondu ndeto ici ni kuwa mwerekero ungi yenda muno ri ikuraga ki yenda muno ni thiaga tua kana gagithia out ngira andu ayo hothe Ketijo, you mother very healthy. Yes. Jitago Bishop SHAMMAH ugenda kwaraniria nani ni ngukena 0723 24 11 20 naginya kwirigana nguga Ngai wa mwa kurathime na kwaria tigo twashira touga neno rututina ugethinjwo Ngai arogwikaga na kurathime. Amen. Amen. Thank you muno Bishop ni ndu agwikarania hamwe na ithui na twagwita ni ukaga. That was a very healthy topic. Itaragiririo muno ni andu aingi andu mamitigiraga makamihepa no ithui ni twami hit head on. Ngai akurathime ni gwikarania hamwe na ithui na twagwita ni ukaga no gateituika uteithio witu. Thi na mbere na kuria ciuria iria mungenda tumucokerie na o iria cikoragwo thiini wa society thi na mbere na kuria ciuria icio ni tuguthi na mbere na kumucokeria. Ngatho cia mwanya ni gwikarania hamwe na ithui kuma ria twanjiririe video ino nginya riu twamitiriha ngakuririkania uhoro wa dina itu ya mweri 11 August haria Mambo Hotel tugakorwo hau tukiruguria CBO ito ya Restoration of the Hurting Heart for Widows and Able Mothers tugakorwo hau muthenya wa mweri 11 actually gwakorwo ku Friday kuma mathaa 8 na nigukena ni tondu ni tugacemania hau na tugoce Ngai twi hamwe ni tondu mutumia ucio wa ndigwa wi hau turenda kumatua empowered women tondu mutumia wothe empowered ni hota kunyitira family yake na kunyitira society na ni ndetikia tugakorwo ihinda riega marihi ni ciringi 2,000 till number itu hau kianda ukienda gugakorwo wi part of us itikira gutwariria na ucoke witikire kwaraniria hamwe na ithui na nigetha undu ucio gakiagiria dress code karirikana ni purple and white nigetha tugagikorwo tukiri athaka na ngetikia mwathani guturathima na ni egutwika maundu mega na ma utugi nginya riria turionana video ini wengi namba cia kwithirira cenjia ni 0722278742 0722278742 Ngai akurathime na gwike wega na tha cia Ngai igukinyire na atwarane nawe kuma riu guthie na mbere ono ko make decision cia uria wagio ni guikara ni tondu marriage is not a gambling a sport itikira tu gutuma Ngai witu akwende na akurathime na kuonie njira iria wagio ni kugerera ya kurathime na agwike wega shalom shalom.